gathuri kangega karagia fane gaico hagia igwana gukondendero Hoete Ndi hoyaga ngereirie he buruka kanitha ndokaga matene ngakora Jehova atarukĩtio mũtu to nĩ athukagia mũtwe ona tũtũnganaga na mũtungatĩri ngĩinũka na ithe ti o gĩbatiĩ gũka gũtungatĩre niĩ Jehova ndathimire no gũkindĩra kindagĩra yule geta gota gaico hagia igwa kaugaga ate karageria ngai tene broka itonokira geta gwata gigathuri kega we gaico hagia igwa kaugira te kwa mori rĩu mori ndũĩ nĩ ici eke ngũhe ũhoro ona kĩrĩa kĩngenagia rĩ nĩ gũtuĩka njangiri kwayo nĩ njega ondũ ndarĩ ona mũtumia warĩ ona mũtumia ndaikĩirie ũguo na paper bag ngĩtwo ngui rĩu korwo ndiarĩ na mũciĩ ingĩathire kũ ũyũ nĩwe mũndũ ona ingĩteng'erio nĩ nyamũ kĩrabu ndingĩingĩra kaugire atĩ kwa mori ũrĩa konirio nĩ mori atĩ nginya ũrĩa gekĩirwo nĩ muru nĩ mori gagĩthĩnĩra hau na gatirĩ kĩndũ ciathira na mori na kĩrora mũhonjia kamũria rĩu mori ndũngĩenda kauga tiga kwenda ingĩteng'erio nĩ mori indo igĩrĩ itakenda nĩ mori na njohi ona ingĩteng'erio nĩ nyamũ ndingĩingĩra kĩrabu kabande ĩyo taimaji mũndũ atĩ ndingĩũrĩra kĩrabu tondũ ũrĩa indo icio ciamwĩkire na kandikire ndangĩenda mori athuri meko kanitha ũyũ ngũcira atĩ ũkinyĩte hau wa gũthũra mori no nyende kuona naguo kwara matangĩenda mori athuri othe na mũmeririkane atumia anyu me gũkũ nĩ ũgũthiĩ gũtarĩria nĩ ĩrĩkũ ĩyo nĩ ũkũmĩtarĩria wega na gũtirĩ mũtumia ũtarĩ nganja na mũrũme ĩho arekũa gũtirĩ mũtumia ũtarĩ mũrũme gũtirĩ mũtumia ũtarĩ nganja na mũrũme wothe mũhiku he mũndũ wĩkũagĩrwo na andũ magĩcoka niĩ ndarĩ ũhoro wa atumia magauga atĩ Bishop JJ aragio ũguo tondũ mũka nĩ mwega aragio ũguo ũrĩa athuri mahinyagĩrĩrio we aragia tarĩ mwega we tondũ nĩ arathimirwo nĩ mũtumia mwega rĩu onaga athuri ta matarĩ let me tell you niĩ ndihikĩtie mũndũrũme I'm not married to a man ikĩtie nĩ mũtumia ũhana o ta cianyu mathĩna mau monaga no ndĩmonaga ona mũciĩ no ũhunjĩria mũno ngarĩ anjie bara nĩki ngĩũka Sunday ngorwa ngarĩ mũthamia kanyuma rĩu koguo mũigua haha ndĩroria atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩthũra mori mũkaga kuoya ndĩrenda mũnoti wives wamama wanaona utajibu kivyako